Kũingĩ gwa kũrĩa ũkui wa nduthi ũhĩmbĩirio na njĩra nene, no hinya gũkora atwarithia makĩongerera athii ao tigiti, no na gwathũka na thogora wa mũtũrĩre wambatĩra, kũingĩ marĩhi ma nduthi maticenjagia kũrĩ mũndũ wothe, na atwarithia mahũthagĩra njĩra itiganĩte gũcokia mahĩa. Haha nĩho ũkoraga o mũthii nĩ arĩ thogora ũrĩa arĩhagio nĩ nduthi. Gĩtango gĩa kwambatĩra gwa thogora wa maguta gĩkinyĩte atwarithia a nduthi mũmero. Nduthi iria iratinda harĩa mũthenya mũgima ta kũcianĩka tũracianĩka, hwainĩ tũgacianũra. Na gũtũma mecũranie kerĩ igũrũ rĩgiĩ kwambatĩria tigiti wa nduthi. Ona nĩ tũnogete mũno rĩu ona nduthi tũtiraruta wĩra wa nduthi, tũthiĩte ũguo tũkona ona andũ aingĩ mathiĩte makanoga, ta rĩu irima rĩrĩ twarĩ andũ ta twendi rĩu tũthiĩte tũkanyiha tũgoka andũ tũgoka andũ ikũmi, rĩu ũkona mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno. Mbere nĩ kũigua ũru ngoro-inĩ yakwa, tondũ gũkũ mũndũ aratinda aikarĩte thĩ kuo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkua oro na ũmwe. Tondũ harĩa mũndũ ũramũkuaga na ciringi 100, thaa ici rĩu no ũkuire mũndũ na 200, ona agakĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ona ũkĩmwĩtia 200 rĩ, nĩ ũraigua nginya kĩeha tondũ nĩ ũramenya harĩa ũramũtwara na 200, nĩ ũraigua ũkĩrĩra tondũ maguta nĩguo me igũrũ. Iceri-inĩ rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi matũra-inĩ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na itũra rĩa Kĩnamba, Nyandarũa na Gatũndũ Kĩambu, rĩtũngĩtwo nĩ ihoru rĩa jeshi ĩno ya nduthi rĩrauga nĩ kũritũhĩte na matirĩ gwa kũrĩra. Na Uhuru agĩtuonia wĩra ũngĩ tũngĩkĩruta tondũ rĩrĩ tũtirĩ wĩra tũraruta gũkũ. Rĩu tũkĩ kuma rĩrĩa tũkĩrie 11 gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũrathũkũma haha tondũ waria na customer haha nĩararega kũrĩha mbeca iria tũramwĩra arĩhe tondũ maguta me igũrũ. Tũkahota gũthondeka gabaida kanini gwitũ gũkarĩo, tũkahota kũrĩha karũni ona tũkahota gũkorwo twĩna ga saving kanini. Mbere mũndũ nĩ aragia kuma 900 ũhũthĩrĩte, no rĩu thikũ ici ũkona kaba ũthiĩ MJU ũkĩrĩhwo 600 tondũ ona waumĩra bara wĩra ũrarutĩra tarĩ maguta ũrarutĩra wĩra. Thengia ya gũkorwo nĩ thoko ĩingĩrĩtwo nĩ mamirioni ma andũ, matũũra-inĩ kũingĩ gũtikoretwo na ũgarũrũku mũnene marĩhi-inĩ ma tigiti wa nduthi ona thogora wa maguta wambatĩra, na njĩra ĩrĩa atwarithia amwe mahũthagĩra gwĩtiria makũmbĩ maya makĩrĩhia mũthii nĩ gũbara gĩkĩro kĩa mũndũ mwĩhumbĩre hamwe na ũtana wake, amu kuongerera athii othe tigiti nĩ gwĩtunya athii. Rĩu rĩu kuma njũkire thinacara ndirĩ ndĩrathũkũma ona 11 tondũ ũrĩa ũrathiĩ kũmwĩra rĩ nĩ aregire na nĩma ndũkĩmũkua sare nĩgetha ũmũkenie agathiĩ magũrũ. Rĩu ona mũndũ rĩ ona akĩendaga gũthũkũma rĩ akaga gũthũkũma. Arĩ mũrutwo no rĩu ndĩroya wĩra wa nduthi wĩ ta side hustle kamũiria ngĩthiĩte university kana hau hangĩ. Rĩu kuona mũtu wa o mũthenya na nduthi nĩ nyingĩ, ũboco wa o mũthenya nĩ ũraga. Nduthi-inĩ ta ĩyo nĩ ũrarĩhio delivery o mũthenya 300, nĩ marathiĩ makaga. Itua rĩa mũtwarithia wa nduthi kuongerera mũthii wake tigiti rĩkoragwo arĩ ta gĩko gĩa kwĩharũkia kĩana ngingo, amu rĩrĩa mũthii ongererwo tigiti nĩ ũyũ ahanyũkaga kũrĩ ũrĩa ũngĩ na kumania na hau agatunyũkithio mũthii wa o mũthenya ũrĩa matirithanagia nake. Kona ona kana customer mũkahĩtania na customer tondũ handũ harĩa ũrarĩha 50 ũkĩmũrĩhia ciringi 80 nĩ arona tarĩ tarĩ kũmũtunya ũramũtunya. Ithuĩ no tũrie na gĩtĩo kĩnene mũno mũno Uhuru harĩa arĩ akinyĩrwo nĩ kĩrĩro gitũ, tũikũrũkĩrio bei ya maguta, tũikũrũkĩrio bei ya mũtu, tondũ rĩu maica makinyĩte nĩ mambatĩire mũno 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 mũno. Ta rĩu he mũndũ ũrokire kũhoya ranji na atĩ nĩ okire wĩra, ũkaigua atĩ akiuga ngombera ngombera ona angorwo nĩ 50 athiĩ akarĩa ranji, mũndũ ũcio na nĩ okire wĩra, nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio ona arĩtigana na nduthi ĩno athiĩ akaiye? Jeshi ĩno ya nduthi ĩrauga ihinda nĩ ikinyu kĩrĩro kĩao gĩthikĩrĩrio na athii mamaiguĩre kuona nĩ kũritũhire amu ona hinya wa kũnyita kĩraci nĩ ũhometio nĩ thogora wa maguta. Mũtu nĩ wongereirwo gũkũ atĩ mwana akĩrĩa cabaci arĩrĩaga Ndithemba ta mĩaka ĩrĩa yarĩ ho mbere. Mũtu nĩ 200, mũtu wa ngima anga nĩ 180. Rĩu rĩ ona ũkĩthiĩ gũkora mũtumia hwainĩ rĩ ahana kũimba, ona nĩkĩo ũrakora mĩciĩ mĩingĩ atĩ anake nĩ mateire atumia, airĩtu nĩ morire, o rĩu ũgakĩrigwo nĩ rũciũ rwa nakũ rũrathondekwo. Rĩu tũtirathũkũma nĩ ũrĩa maguta mongererekete tondũ customer wamũnyitia wamũrĩhia wamwĩra ongerere mbeca arauga onake harĩa arĩ araruta wĩra ndarĩ kĩndũ ongereirwo. Ingĩenda thirikari ĩrore mwananchi wa kawaida tondũ nĩwe ũromĩra na nowe ũrĩhaga igoti rĩ igũrũ. Rĩu hau thirikari ĩtũrore mũno tũhana andũ a nduthi mwena wa Narok. Mũrigo ũyũ wa o mũthenya wakagĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa gũturithia nduthi ciao na makĩria cia matũũra-inĩ kũrĩa kwagire barabara njega na gũthũka gwa thoko ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.